Aikari matanyiheire magana kenda aria maikaraga matura maria marigainie na mutitu uyu wa Ragia na aria magunikaga kwa njira ngurani ta urimi na kurithia ni manyitanite na ruhonge rwa mititu mwena uyu kuhanda makiria ma miti 200,000 mutitu-ini uyu. Mungirora haha turi mugunda uyu wi haha na urore miti ino ria ikite wega na ikite wega gitumi ni tondu andu aria mararima guku kindu kia mbere kira tukoragwo tuiguithaniirie hamwe na gucaria na kugacirithia miturire yao kira tukoragwo tuiguithaniirie ni kurangira na kurora muti ucio na njira ria yagirire. Umwe wa aria maramataga miti o makirimaga mutitu-ini uyu agitariria uteithio uria mutitu uyu wa Ragia umaheaga. Riu guku ni tuhandite mboga no ni handite waru. Riu kindu kiria kiho ni tukenete muno ni tondu wa gukorwo twina migunda ino ya mutitu tondu mawira maingi ni magire. Arimi guku maheagwo icunji cia migunda iria itari miti na kuria marimaga o hamwe na gutungata miti iria maheagwo ni maabitha a mititu kuhanda, na muthenya wa ira ni maranyitanire na kuhanda makiria ma hekta 30 cia miti ya unduire. Na umuthi ni kuhanda miti na ni twirutire niguo tumihande tondu ni ratuteithia. Tukite guku muthi kuhanda miti ni tondu ni turamenya wega bururi witu ni urauga tuongerere miti ni tondu wa mbura na riera na nigetha bururi witu ugie na riri toria wari tene. Tungiona mundu kwenda guthukia mutitu ni tuhuragira thigari thimu twina namba ciao na mundu ucio akanyitwo. Abitha aruugamiriri wa mutitu uyu wa Ragia agikenera wirutiri wa ahuthiri a mutitu uyu kugacirithia maria maturigiceirie. Ni pahali tuna practice ile kitu tunaita plantation establishment. Wakulima wale wanasaidika hapa ni karibu 980 wale wanasaidika, na hii wanasaidika kwa sababu ukiangalia vijana wamenunua mapikipiki, kwa sababu kila plot ya kweta wanatoa almost kwa mwaka mmoja 1,100. Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, Jeta James Matheri.